Nĩ itua rĩrĩa rĩrataũrirwo na njĩra ngũrani mũthenya wa ira, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremia Kioni na mũmbunge wa Iyala Kanini Kega makĩonekana kũgucanĩria ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Kũringana na Kanini Kega, itua rĩrĩa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio ciama-inĩ cia kĩũteti ĩrakinyanĩirie nĩ rĩa gũkindĩra marĩa makinyanĩirio mũcemanio-inĩ wa kanjũ ya igũrũ ya kĩama kĩa Jubilee mwena wa Naikuru na kweheria Jeremia Kioni ta mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ, David Murathe ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ hamwe na Kagwe Gĩcohi ta mũigi wa kĩgĩna. Maũndũ marĩa twatuĩte mweri 10 wa kerĩ mwaka ũyũ rĩ, nĩmo makũrũgama. Rĩrĩa niĩ ndatuĩkire nĩ ndathurwo Secretary General, Adan Kainani nĩ athurwo Vice Chairman na Mheshimiwa Rachel Nyamai nĩ athurwo Treasurer. To mũcemanio gĩthemba kũu wagĩrĩirwo gwĩtwo nĩ Secretary General na nĩwe niĩ kana party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wetirwo nĩ mũndũ mũnini wa wabici yakwa na ndiagĩkoretwo nguĩte atĩ ndĩrariũka ira. No ũmũthĩ Kĩoni nĩateanĩirie mũrũgamo ũyũ, we akiuga itua rĩa kamĩtĩ ĩno nĩrĩteanĩirie marũa marĩa mandĩkirwo nĩ wabici ya wandĩkithia wa ciama rĩa gũtambũra marĩa makinyanĩirio nĩ mwaho wa Kanini Kega marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Na marauga atĩ marũa macio ma mweri 13 mweri wa kerĩ 2023 makuga atĩ nĩmetĩkĩra na maumĩrana ma andũ acio mendete kũgera kawaru. Igoti rĩrauga marũa macio nĩ mateo na matirĩ na kĩene na gũtirĩ ũndũ o na ũmwe maugĩte wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. So those on that side who have tried to hijack this party, believe me, your CVs are not good with the people, even from where you come from. Kĩoni augĩte mbere ya mũcemanio ũyũ ũtabanio, Kanini Kega, mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege, Seneta wa Gũthukio Fatuma Dulo hamwe na mũmbunge wa Eldas Adan Kenan nĩ marĩ mekinyie mbere ya kamĩtĩ ya ũrũngĩrĩru wa mĩtugo ya kĩama gĩkĩ arĩ kĩo gĩacũngĩrĩirie mahanyũke gũtabania mũcemanio wao. Ona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mũtarerwo nĩ atĩ mbere ya andũ aya mathiĩ gũkorwo na mũcemanio ũtarĩ na ũtarĩ mwĩtĩkĩrie kũrĩa Naikuru, nĩ mahetwo marũa nĩ kĩama tũgerete honge-inĩ cia kĩama iria cihetwo wĩra ũcio ma gwĩka ma kũmera mathiĩ mbere ya kamĩtĩ ya discipline nĩguo matarĩrie kĩrĩa kĩratũma meke maũndũ mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama. Oho Kĩoni no arutĩte mahĩtia mwandĩkithia wa ciama Ann Nderitu nĩ kũhĩtũkia marĩa makinyanĩirio mũcemanio-inĩ wa mwaho wa Kanini Kega mbere ya enjeire makĩria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Had already alerted her and told her that anything that they, that might be brought to her attention, it is only fair that she subjected to some kind of scrutiny. See those minutes from Nakuru, and the same day the letter is with us. I don't want to say who was in Nakuru because it's likely that she was also seen in Nakuru. Ndereti ya kweheria Sabina Chege ta mũnini wa mũhiũria Mũcarisha nĩ yarĩrĩirio mbunge-inĩ kiumia kĩhĩtũku. Kĩonia kĩonekana kũrarakwo nĩ spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula akiuga nĩ araingĩrĩra maũndũ matamũkonie, no ona gũkĩrĩ ũguo nĩ akinyĩrĩirie arĩa mathamĩire ciama-inĩ ingĩ no nginya macoke irebe-inĩ. Has now gone further to ensure that even a person who is we are supposed to pick and whip our members, he wants to decide who should whip for our party. That is not just legally wrong, it is also immoral. It's totally immoral. And until those changes are allowed to happen on the floor of the House, we will be out in maandamano. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.